mwachoka mukamenya uria mugwika atia. That is one of the ways ya gwika atia. The other worst one ni bia uria ira approachonwo cia kinya. Na ni njugite, I want to say here, na njire andu anyiri, ni de governor wanyu, there is nothing else that will be done. Gutiro doge gwenda gukaigwa ni urekwo, tutachoketie thibitari uria ciari. Ichoke uria twathiaga thibitari tukatiritwo toguo makue ni kuhana. Mundu akainuka. Togutio nduri ruo bwana Njenga. Ta mundu ari murwaru. Athi thibitari. Ati mutumia akerwa ati ukerwa ati akwa mutumia ni akuheo mwana. Uthi ukagure grafu nja. Uthi ici cia kwihumba moko. Muthi mukagure ndiraiguaga baba na indo ingi. Very basic things. Umuthi onyire ni oina the highest disease in the country. Ya diabetes. Ni oina the highest blood pressure. Lifestyle. Yeah. Mirimu ya kimuturire. Including HIV. Na mirimu etatu muvyo na nyire gutiri dispensary na dawa. Ni adwa nuthi andu ara twathika matiagire uko magithi to marathi no ndwa mirimu eno. So to me the governor bwana Njenga to ndathi iguru ri ni gwenda ona ndigekorio kiuria mwathani ndu no ngerwo hi no engineer no anyuaga kawaini njuge mwathani na kiongo gakihorera no ni ndateithiriria andu anyire ngimacokeria mathibitari mao handu kuria makuaga na njira itagiriire. That is my first priority. Second priority bwana Njenga ni maundu maria ndirona tanu nona na kaya kibikibi 90% matitwaga kibikibi ciao ni andu magurite kibikibi akandiko akanengerwo kibikibi no muthenya no muhakara ciringi 100 matatu Njenga tajira atiriri na niwe kuma haria ukuma ha ukinya haria ri na kiyo ringi marari mundu akumera arenda kumariha ciringi 20 aigakinya ciringi 300 bwana Njenga ri na vetro niguo geire goro ka diesel ri itiundu muritu muno ndenda kuga the other thing that I ensure ni youth a youth fund the other charge haribia ile goka ni youth fund iria go make sure ati anake akibikibi na ale yange mareka tu biashara tunini no akibikibi mundu othe age kibikibi yake nige ona makihote ona gukiariria muiretu magie muchie because life is difficult. Bwana Njenga andu mena thina andu ni marararira central na ni ndenda ukuria atiriri we nwe wari umwe wari amarehire bill ya kindu gigwitwo price control thiini wa bururi uyu tiate ndari umwe niwe ni ndarehire ni warehire yari my idea na ngituo ho muno ni andu a thirikari price control na riu thogora wa muturire ukinyete hari ukinyete aikorwo andu ni marararagira muthenya umwe riu marararira thiko ithatu price control ino na nenywe mwe kuria bunge implemented kana igathi ikanyitithio mirinike wakaida gakaira gautumika nike. That's a very good question bwana Njenga. Ni no juga ndeda lehire price control na juge in the year 2009 na ge support everybody in parliament no gwere adwa gimari hika ini matiale matia me supportaga no muthuri ogwetwo mwai wake because I was discussing with him. He supported me and he signed into law. It's a law in this country that is existing ya kuga ni kwagiriire indo iria wananchi mahuthagira mutu muchele maguta makuruga maguta matawa basic things no muhaka thirikai irore yuge indo ciage gukorwo igichanju na itara na irio ri ni merutagira they are confessing ona twathi michemanio-ini ati nuthu ya andu matira marara matarite ki kanyamu na no kona thina ucio ndia akienda kuga bwana Njenga watho ucio nie no nyenda kuria thirikari even today tondu iho na wathainirwo ni muthuri tutite ogwetwo mwai wake na nio economy gukira andu aingi no nyende kuria thirikari irutithie watho ucio ki na I want to say this. Senate, they get a hotile for thirikari.
adwara magira hotire ni parliament parliament no nyende kumioria e pass a resolution ya force minister atu aberie kuhuthira watho cio tondu mutu ati about 230 bwana Jengari na mundu wa arihagwo ciringi 300 muthenya ri na ne akira ukigura mituiri tondu ari na twana tutandatu ri na no turenyua nginya ucuru bwana Jengari ni kioro igua ati today in central onado na ne moyo uguo ni uhoro wa mano nywe mu reportaga ni mare suicide is quite high bwana Njenga. Therefore I want to say ni no nyende kuga watho cio no agiire kuhuthirwo na ndaurehire ni undu hindeo mutu umite ciringi 30 ugakinya 70 umuthu ndotu ali uhoro wa 70 twali uhoro wa 230 koguo ni that is what I would say. Unfortunately bwana Njenga Senate did na powers icio tondu wira witu no wa counties wa powers ile ine National Assembly na no nyende I would have expected parliament gukira guthia guchauti na gukuja magera ucio niguo ndure magerekire kurehe mawatho macio na kuga no muhaka mahuthirwo touch your price control. That's something they should have done. Ona riria maranege na ngagi kindu ni kirongereirwo igoti na no mongagirira to me I would say, and that's why I want to request the people magithura andu mathuri andu agima na menatha ke gutware ni tukuingira ciigi ungumania tondu nwaria uhoro wa andu makiheo projects we engineer koguo ni urona nginya kuria Senate mugithie through maundu maya ni urona kuria mbeca citu irariro no wakaire tukinyete hau reke twambe tuingire undu wegie urimi no urimi thiini wa gitaro kia Mount Kenya niguo wi ukiri iguru muno no ona wiguru uguo andu makirima kahua andu makirimaga macani andu makirimaga ng'ombe riu ona andu marauga ni gucirekereri ikarie kwene tondu woria ona gutire nginya brand ya gucihe na andu ona thara gutire uhoro wa gukiria urimi thiini wa Mount Kenya na muno muno ithue tutho ukoro hanate. No, but Njenga, I can tell you here mine they very clear in my mind. Wa mbere bwana Njenga ugithisi vitali ri tuge nduraigua yega mundu ni abako kuheo chindano iria a general ya gucokia mwiri haria utura riu gwacoka ukambiriria kurio niki gira kuria gwakionekana riu ni bacteria ino ri igatagetwo. Now what am I trying to say? To me it's very, I agree, agriculture is our backbone. And I want to say, ni very unfortunate, na jari na githungu nigetha mundu othe igwe, it's very unfortunate because to me in my mind, agriculture should take the first priority in this country. Tondu, even during colonial days, Kenya was rich and Kenya had economic stability because of agriculture. Fururi uyu ni ukuririkana ngano twarimaga ona nuonaga silos iria iri kundu guothe ciakwago ciurite ki mbembe na ngano kuma o Kitale kundu ta Sagana Narok Nakuru here Nairobi. Now I would want us to go back there and for Nyeri na andu a Nyeri ni moi ona ri ande ari Senate I kept ni kwaririria uhoro wa kahua wa machani na njuge andu a Nyeri ni mwagire andu a Nyeri ona andu a Kenya na andu a Mount Kenya ni mwagire kujokeria ngatho kuri hindi ragiriria machani de nyiki. I actually bwana Njenga can tell you we wrote a letter to DCI to the senators atano and I was the first one to sign that letter on the Kiriati kitwale ya mundu wetoke noti kumwera investigate KTDA kumwera investigate uhoro wa kahua ni undu when this maundu macio mere ya ma collapse ile nirio thina wa ingirire central na ndera kugo de governor Nyeri after addressing health, after addressing the youth fund,
after addressing some party ile atumia nginya ale makorago market Karatina Shaka ona goko Nyeri Kakere Road and wherever after addressing makona fadi cheap hadu aguthia nyamwere to freezer ndeigwa etagwo freezer na ne ku freezer yado kama freeze ne kuma freeze kuria ndira igwa ri ne kuma freeze hadu hanya mweyo ri why can't we put like 500 million ihote kuheo andu aya mareka biashara icio na mahote gwikuria na njira kiria marathondeka mambiririo gusevu. That is my thinking, and that's what I'll do. Address healthcare, come to the youth, because we must look at the youth. It's the future of our county and the future of the country. And finally, these small business people. Then, let's address the issue of water. Both, natimai, na niye dikweda mai makwali yati billions of shillings. Tulira kemuno Nyeri, tulira Joishi umaga abadea, Tagura, tuina Joichi umaga Mauti Kenya, Taragati na Tana River, tuina Joichi umaga ona mwena abade wake ni mweno yoge, takelea Tagalingiro, Joicho korono to tapu mai, the project shakedo 200 million. Itali nagoro. Nito within 5 years. Kieni koge koro wo the atedo marale manamai. Maderado maiko makire manamai. Teto Udhaya and all the way to Mokoroini. That is my vision. Area directly in my manifesto. Nidona ciuria nyingi muno iroka haha cigi kundu gugwitwo Nyeri niguciuria kahinda gatari kunene to ni ndamenya turero tukorwo tukirikiriria no tutingirikiriria tutaritie cia ungumania. True. Ungumania ni urete bururi uyu ukautiga we kiveri. True. Tugwikatia twita bururi kunina ungumania kaimana. Ni urati genda kugari. Personally, there is need for the Chief Justice, there is need for the DCI, there is need for the DPP, there is need for whoever will be president to sit down with those people, that we must save Kenya. And to save Kenya, no nyere kuwa kugase to igoti, a constitutional court, ya jaji, na maheo special terms, akwa address machira maugumania. Todo Bwananjenga, bururi uduko kaega. Utonete minister 3-5 kamite na kagari. Ina muthimo ma interview mumoria kana ushuru no mwega. Ina na gimere maraheo. Wito ale mayete bia cia Nyeri ma kengongori. Mena kanga. I'm talking kaga ile mudikyo kanga. Mundulale minister, mundulale PS, mundulale ona senator, yedikile senator. Yeah, kama mimi niko kila mtu. Bwananjenga utile hede toge chiri ya polori no uchoke haria wale. Na kuriga no make statement which is very correct. Polori oyeto ugatigota keberi. That's where we are. Todo becha ilio lake igwa billions ile. Ilale ilo ginya cia COVID ile. Niki tutangikiria. No Bwananjenga no jetekiria hanini ngwetere andu a Nyeri. Gima marore ngoro yakwa kwambiriria na mucithakire wa orphanage Karatina. Mucio uhausaga 400 children cia Nyeri orphans. Wahinguriwo ni Mama Lucy. Na ndakira mbia ciakwa cia muhuko. Jega hidio dai na tuthedi. No ndukire wake hara. No we mwathani ni mwega. Mwathani jokarie mwathani ngatho na mujokagiria ngatho. Wakeri ni ndasetoririe andu ara maikarite faraini for 22 years. Maigatirwo from Mount Kenya, from Ambadea, hede Amboi. Etagwo chamba system. Andu maikata kuria gwitu Hombe na Chehe na kuria kungi. Then Gimatwara, also with Mama Lucy, we work together to Kemase to Sorio. And that's where they are settled. Each of them has 5 acres of land, and they are doing good job. Na Mama Boy, Kumodhaya, Akilehe quite a number of people Kumodhaya.
and ne jokageria mwathani ngatho tu ndekire. The other one ni ndejire mai ma thibitari ya Karatina Bwana Jenga ona gwito tahado kodo gwitagwo ruguru ni ndamakeire thibitari yao odigiri Bwana Jenga kuri maundu jikagite ni waigua nginya uhoro ucio wa kiria wa price control ni ndekirirwo lot of pressure na ngithirete no ndikwira andu haha no mundu ari thikaine no kiba kiari mwena wakwa kogwo Jenga ni andu makindora ri ni mandore ati ndi mundu wina tha na mwisho thibitari ti nyumba thibitari ona no ikorwe ri hama ni andu aria bara mandikitwo kou ni moe wira wao ni equipment iria cie kou ni dawa iko cieke cie thibitari Nyeri tuli na mathibitari enough ndia igwire mundu ngiroga ino ngwe Afrika ino irikuo ati ni mararikirie thibitari ya Narumoro magwa kamuchari yani uraka thibitari andu makue nikio randa gwa kamuchari ino nikio roga muchari ni uri hena andu maroria maundu matatu manaruo muno maundu matatu manaruo muno maria mahinyiriirie andu a Nyeri wa mbere dam site true ya dam site gatuge kuria uthaya dam site yo true ogwika atia uhoro wegie sustainable wage bill ati andu no kugura mahua madathi ke no maundu maria mareko kou matironekana wa gatatu kuriha pending bills iria ikoretwo iciho those are very good questions. Quickly ni twambiririe guku thaya na ti uthaya ni uthaya na mathira handu hetagwo kari ndundu Jenga gwenda ukwira mundu ukuoya mahuti athiaikie kuri andu makomaga ri mekire hau mahuti macio ngirwa process ya mona no onaga ndogo yumaga salova na dangerous kiria yani urarehera andu cancer ikira gikosaga cancer and I want to say the governor nothing like that will be done. We have enough places in Nyeri ona next to Nyeri town mwina wake we have enough land places we can buy a land kodu ando matari tothaya kana mathira kana kuria kungi so that one to me I think it is inhuman na ndiagire okorwo giko wage bill I want to say this personally I think there has been overemployment ya andu ange matari necessary but before we come to that nejo Nyeri Mombasa Kisumu Nakuru ni chioire a big workforce from the government at provincial level and what you magekiro okay and I want to say I cannot see why tutagehota kuhold discussion na thirikari andu aria mali province the government should either absorb them or take responsibility of them emarihe na kana whatever. Two, andu aria mandikitwo na mundu ndale wira arutaga no kure nywa madasi na ngena tai na aria ngeni aguthie go correct riri maira maciora igo mararutwo ri go correct to thendi nigetha marehere andu aria me wabici they are also there. I want to say andu acio their employment must be relooked na be relieved twagire ukorwo na andu aria marasabu thirikai na gutiga tuike ati kuri mundu randikwo tariu is a pity no ngwire Nyeri ECD teachers mane hangwo ngirikenda muiritu muthomu mwanake muthomu wena BSc yake wena degree yake na nio mararuta ciana cia nursery mane hangwo ngirikenda mweri tukire kiu niki pending bills tukirekia pending bills. The first thing is pay the small essential bills that have been incurred. Tiga beja cio kata ikare hwandu eri andu atatu and we know why nikiria marajokia na ringi ona ange mutio ira marutire Nyeri yarehire 900 billion ati cia mundu wa supply indo na indo icio itionekaga no aigua riu ri kogwo ri to me I want to say the first charge no nyende kwamba kuriha andu aria
no kone mutumia warehire kanyamu akone ni yuthi mwanake muiritu warehire andũ aya nini you know those small bills bwana Njenga icho no gwire it will be easy to wipe all of them if there is goodwill no ungikorwo ni wenda kuriha mundu ungi ni undu wa kiria muraririria ri then ndungiriha andu aya now finally rekenjire andu a ruriri rwitu andu aitu twathie githurano. And I want to tell you, from the independence, from the time of Mzee Jomo Kenyatta, tutie twako haria turi. Gikuyu ithui tuturite hindi ciothe tuthiaga githurano twi hamwe. Right now we are divided. Na ningori kana Njenga njokite guku na ngouga nie ndire watangatanga kana kieleweke riria ciari kuo to ndoni ni kugania andu no riu hau niho turi no ndingioria andu aitu atirire andu aitu tabathari niturege kuganio na nituchire tuone haria tungi gunikira tondu kuganio gwitu wenda ukwira bwana Njenga I see it as the most greatest threat ya Mugikuyu na andu aitu gutie mundu umwendete na chira wote ti ugachirwo metha-ini yote ti kuringana akorwo ni ma MP aria mugako nao makome hamwe mekia maine kimwe mathie me hamwe akorwo ni senate mwena umwe akone governors aria murathura muthure andu mena maitho na andu agima mundu ngihota kuuga uguo ni ndarega ona ndaheo bia cigana ona ndaigirwo mucinga nie ni ndandegenire na ngithie igoti-ini ni undu constituencies iria ciaganirio thiini wa bururi uyu gikuni kia hinyiririo twahinyiririo turi thirikari-ini no ndimwire ngegeria kwaria na andu muthiro gwitu Mwai wa Kibaki twaria nake ndonaga ruo rwake no andu aya mari thirikari-ini matianjiguire nie ndarehire bia ciakwa ngikira cira uri uturaga wakua constituencies ciarumirirwo kihoto no icio ni uhoro wa ma mugaire wa bia ni uraigua one man 140 ndwarumirirwo nikio Gikuyu kaigua kundu kuri na andu aingi ta Kiambu na kuria kungi ona gwitu Nyeri turaheo bia nyinyi gukira kundu kuri andu 200,000 county ri andu 200,000 so gwenda kurikia na kuga atiriri andu aitu uria ndimwirie rekai tuhoke Mwathani no mwiteithie mweri kenda andu ari othe mahuthirite indo cianyu uru mumaikie nja kwambiriria na gwitu Nyeri na ni mumoi nie ndikumagweta wa keri andu aitu rekei muhoe Mwathani tucokanirire na wagatatu reke tuthikiririe uria mundu ucio wa saints the provost arahunjirie ati andu maigirirwo ratiri na andu akanitha magerie kugaidi andu tondu ona muhothia andu akanitha matarakiwona umuthi ni kuru maraheo ciringi 20 kiondo-ini ukona maraikirio ciringi 20 na 10 ni economy engineer tigwo ina Mwathani uria atumbire ni ngatho nyingi muno utanathie tukirikiriria ni ngatho nyingi muno asante bwana na tukena twagwitani ukana twakorwo tukiaraniria ciria ni nyingi muno no ndirona tutiri na mathaa andu maroria nginya uria atwika governor agethinga marima maria mehoma andu aria marakiya kuria county amwe makoria nikige thiini wa manifesto kia andu Mount Kenya no ningi tutiri na mathaa ni tugagwita muthenya ungi nigetha tukiaranirie asante muno muno turikirie hau nego na hau neho tugutirihira tafarira ya muthenya wa umuthi ri turekone wa Gaci wa Muriuki ngakwendera utuko mwega ni ngatho nyingi muno kuri inyunyu othe mwako mukiaraniria na ithu inyuothe othe mwako mugitwandikira tutingekorwo tukiuria ciuria icio ciothe ni undu wa mathaa uria makorwo matutwarite ndauma haha ni ndathie mwekwe mwe nginya 98.9 iNooro FM tuko twina professor Hoine wa umuthi na ni ngumwana wa mugeithia muno na tugikiaririria na tukirunga iria ciatinda murarie thayu rucurusini mugiokira guthie na mbere na maira manyu Jehova Ngai agiro murathimo asante Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri
nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Kimenyithia kia mũndũ ũrĩte. Eric Ngugi Kariuki wa mĩaka 21 nĩ orire ta mĩeri 2 na nuthu mĩhĩtũku na arĩ mũrutwo wa Mount Kenya University MKU mwaka wa gatatũ nĩguo thandia. Nĩ wa mweri ũmwe chocolate mũraihu mũceke na rita rĩa mũthia kuoneka umĩte kwa mũciĩ Gĩtuamba Gatũngũrũ village Gatũndũ North Sub County Kiambu County. Aciari ake nĩ Rabani Kariuki na Tabitha Muthoni Kariuki. Ũngĩmuona kana ũkorwo na riboti yothe ĩngĩteithĩrĩria kuoneka gwake no ũhũre thimũ namba 0721 332 314 kana 0723 549 831 kana ũhũre riboti borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Tũrehoka atĩ Eric Ngugi Kariuki nĩ ekuonekana. Nĩ mũkũmenyithio kĩririkano kĩa Joseph Njoroge Mũranga. Baba witũ na mũrata nĩ mĩaka 30 kuma rĩrĩa waimire thĩ ĩno na ũgĩtũtiga. Gũtirĩ mũthenya ũthiraga na tũtioneka ũndũ ga gũtũririkania we na ciĩko ciaku, ta ũrĩa wendete kũina kana gũtheka rĩrĩa ũkenete, na mwarimũ njorua matũra-inĩ ma Naikuru kana kwĩrutĩra gwaku mũingĩ-inĩ ta kwa Red Cross na Catholic Men Association Naikuru. Mwathani Ngai tũra ũhurũkĩtie roho wa Joseph Njoroge Mũranga kĩhurũko-inĩ kĩrĩa gĩtathiraga. Amen. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa mitha ya kĩririkano kĩa Joseph Mũranga na kũhanda mahũa mbĩrĩra-inĩ mũgũnda-inĩ wa Kĩamunyeki Naikuru mũthenya wa gatano mweri 8 ũyũ wa mũgwanja thaa 6. Ngai akũhumbĩre mathagu-inĩ make tene na tene. Joseph Njoroge Mũranga. Amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Frederick G. Jokara kuma Kĩmunya Kĩrĩnyaga. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Jeremia Kara na Beatrice wa Ngigĩ. Nĩ mũthuri wa Virginia Gĩcũgũ. Nĩ ithe wa Roseredia wa Njĩra, Ani Muthoni, Roda wa Wĩra na Purity wa Mbũi. Nĩ ciciarwe wa Michael Fudi na Revis Kamanga. Maciaranĩirwo na Edward Gakuru, Jacinta wa Kapari, Panuel Joka, Faith Jerry na Edith Njoki. Nĩ atiga tũguka tũtandatũ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩmunye Kathande Village o mũthenya kuma thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko tũkĩbugi Funeral Home Kutus Ijumaa mweri 8 ũyũ wa mũgwanja thaa 3.